Cemania mũndũ ũringĩtwo nĩ ngari. Oh. You see, na we wĩ haha ithuĩ tũrĩ Nĩtũrarutĩirwo mũkana ira andũ thaa ici rĩu mehũge. Na the problem nĩ atĩ mũndũ ũcio atangĩmenyeka nĩ ng'ania okorwo ndakũĩkaine nũ no ekirwo DNA. Nĩ ũrĩa hana. Nĩ ũrĩa, tondũ nĩ tathiĩte agereirwo nĩ ngari igũrũ, you see. Koguo rĩ, nĩ wega mũndũ haha barabara ya kĩ harĩa hetagwo Mũthĩga, harĩa Mũthĩga hau ũguo hena Waiyaki Way. Waiyaki Way harĩa Mũthĩga, na nĩ mũtino mũru mũno makĩria. Ngwĩciria Simon akorana na maũndũ Oh, macio. no. You see, na nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa tũkamba kũrora kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, tũtige kũrora kĩrĩa tũtarĩ nakĩo. Ambũrũre Ngai nĩ akũiga muoyo, niĩ nĩ andehe wĩra, ndakinya ndĩ thayũ, nĩ akũrehe, nĩ arehe mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ tũngĩrora maimwo no twĩke Ngai, no tũkorwo tũhĩtĩirie Ngai mũno. Rĩu that was a traumatic morning. Pole sana. Na kwĩra ma rũcinĩ rwa mwe. Oi. Koguo ona hena mũrata ũngĩ wakwa kai nĩkĩ ndona haha nĩ mũndũ kweli, nĩ tondũ ũrĩa that hiyo place imekaa vibaya sana, ũrĩ wona kĩndũ ũkauga, "Ngai mangũcũthagĩrĩria nĩkĩ?" That is the way Werira. things are. Yeah. Pole sana. Koguo. Na kwarutirwo mũkana ira andũ rĩu thaa ici mambũra-inĩ maya matwarithie ngari na njĩra ya kwĩmenyerera, na ithuĩ twĩmenyerere tondũ rĩu no maũndũ nĩ maingĩ. Tarĩu actually ona mũtino ũrĩa ũngĩ ũrahanĩkire mũno ũyũ wa Machakos, eh? Yes. Andũ 12, ngari yaku ĩteithĩka andũ aigana 15, 16. Imagine. Na no wega na tareke ngwĩre, tondũ matatũ itiguaga, matatũ no irandunga andũ, ici ndunga. No. Eh? Haha kũhatĩrwo. Ĩni. Hau nĩ ndaregire gũkaikara. Unandungwa Niĩ pale. no ngĩnjĩra atĩ aumĩra harĩa mbere nĩ sawa, reke njeterere rĩu ĩngĩ. Reke ithuothe twĩna part. Tũgũbatara gũkorwo na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno, tondũ ona ithuĩ nĩ tũhihi rĩmwe nĩ tũcangagĩra maũndũ-inĩ ta maya. Kaba ũkinye ũcereirwo handũ ha ũgĩkinya ũgĩkinye kũrĩa. Imagine, handũ hothe ũthiĩte gwa baba. Oh. Koguo nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa tũhana na ũkorwo wĩ muoyo ũmũthĩ na nĩ ũrahuhia na ũngĩnengerwo gĩtheri no ũrĩe. No ũkarie. Heo mũndũ ũtangĩgĩkaria. Koguo rĩ, macio mangĩ nĩ mbacici na no igũka maũndũ no kahora. No kahora. No kahora. Na We. pole pole tu, pole pole. Pole Ndio pole mwendo. tutafika. Ndio mwendo. Hamna haraka. Gũthiĩ kahora. Tulisema kahora. haina baraka, sivyo? Haraka haraka Eh. haina baraka. Na tukasema mwenda pole hajikwai. Hajikwai. Tukasema akijikwaa Haanguki. na akianguka. Niwapatie pesa kũrĩa ũrorete rũcinĩ rũrũ mũrathithia ciringi 100,000 na 300,000 na ciringi 10,000 we harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku no ũhote kwĩhotanĩra njĩra ya 137171 account nĩ mũrandĩka ndemwa K, ũgekĩra ciringi ciaku 99, ngakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300,000. Nĩ 137171, account name ũgekĩra ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99. O ũrĩa ũgũkĩgeria maita maingĩ nĩguo gũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Ririkana twĩna ahotani ana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yo yothe. Four people, ũguo nĩ kuga wae ũkorwo ũkĩhotana ithaa rĩrĩ rĩngĩ wadau wanne kana rĩu rĩngĩ kana rĩrĩa mũico. Ĩĩ, na bonathi rĩ ndĩrĩ na ithaa ĩyo, no Any wĩikĩrio anytime. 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 Tũgĩethe cia thigũkũ na arĩma. Ithe tiguo? Rĩu nĩ cia January. Ĩ Ngai ame, kũrĩ andũ matarĩ na cia thigũkũ bado. No, owe- no. Na ndĩrakwĩra, the last minute can save a man. It does, it can. The only person who cannot be saved is a woman. Why? Eh? Why? Ĩtegĩ ndaugire nyamũ ĩyo githĩ Ũranjia tigĩrĩa gũkumio nĩkĩ? Aca, githĩ tiguo maugaga the last minute Can save a man. Yes, of course. Haya. The only person that cannot be saved, oh, ndinauga ndangĩsavwo. Andũ aigana, andũ erĩ atatũ me mĩtambo-inĩ na nĩwageithio nĩ mũkami. Mũkami pole. Ĩ, tũrathiĩ gũcindana gũtwarithia mbarathi, tũrenda gwetha venue. Wĩna mbia? Nĩanjĩte nĩ ekũndĩhĩra. Na rĩu ugire atumia matingĩteithĩka na ũcio no ũrakũrĩhĩra. Ndauga the last minute. Oh. Koguo no nginya korwo nĩ esavĩte tene. Ĩ, okay. Ena indo. Ai, mũkami ndangĩaga indo. Ĩ niĩ nĩwona tianjĩraga atĩ nĩ hĩndĩ aretha ici itingĩtũteithia. Aya. Twageithio nĩ Engineer Tash. Ngageithĩka mũno. Araiga thank you nĩ mahoya. Hope you had a good weekend, guys. We Mine did. was great. We did. Arauga nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra nyũmba. Oh, Tũraire kũrĩa Kikuyu Kesha. Texas barbecue. Oh, Ĩno ũrarĩ kuo? Matongoretio nĩ Shiro Anga nĩ Kubwa wa Seeds. Karaikũ. Ndiũĩ kana nĩwe, angĩkorwo ndirahĩtia. Nĩ Karaikũ Master. Ngwĩciria. Kamau Kanyi, Eric Batika, Davy wa Tender Touch, Grace wa Naivasha, Esther Castro, Teacher Dan, Sam Hong. Acio Rĩu aya nĩ hĩndĩ nĩ arĩa- maingĩra nyũmba? Ĩĩ, aya nĩ hĩndĩ maraingĩra wawĩra wa digital. Maratwarĩtwo nĩ Kamau Kanyi nĩwe ũrarĩ ndereba wao. Ũcio nĩwe ũtahutagia kĩndũ. Oi, aya. Nĩ hĩndĩ maratonya na nĩ bandĩ. Nĩ maingĩra. Ĩĩ. Mwangi wa wendo natwĩra Merry Christmas na good morning. Gĩthumo Kandara twĩ hamwe mũno na niambia na mũno na niambia kũnunga thigũkũ. Oh. Nyambia. Oh, Gĩthumo Kandara nĩ kwambia kũnunga Ĩĩ, thigũkũ. nĩ imba marokire cabaci. Nĩ warm up ya Monday. Yes. Ũyũ gwĩta makangire wa Naivasha auga nĩ hĩndĩ maingĩra. Ona othe. Atĩ nĩ hĩndĩ twaingĩra nyũmba. Okay. Ĩĩ, na mararĩ oro ũguo. O ũguo. Ĩĩ, na wawĩra wa gĩkundi kĩu gĩothe. digital, ĩĩ. Okay. Eh. Aya, Na- nĩ magĩkome. Ona Njenga, Njenga nĩ aratwĩrorera. O, Njenga. Ithuĩ ndũrona nginya akũhũrĩte kabica kega mũno. Ah, kabisa. Njenga. Ehe. Ĩni, ekũrĩa banana. Oya. Ĩĩ, Njenga guka. Ĩni guka. Nĩkĩ arokĩra tene ũguo na eribu? Kana No nĩ nĩ akwendaga aroka rĩ? kũmenya bũrũri ũrĩa aikarĩte. Oh. Thaa ici no nginya Nĩ ũmenye ũrĩa ũhana. mĩario ya ira rĩ. No Ĩĩ. nginya mũmĩthathaũre wega. No nginya. Kabisa. Ah. Ĩni. Njenga mĩtambo. Ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'wa Nyambura Ũrigeraiga ngeithĩria MC wa Kahũmbũ Ward Chiefman Isaac Njoroge na John Tumbo na mũthigari AP Sergeant na mũthigari wa AP Pastor Mbũrũrũ wa kanitha wa AP Section 9 Thika Ngũnjiri wa Generation Fund na Maina wa Property Hakati Harrison thutha wa Kahenya. Okay, haya mũndũ ũgwĩtwo John Tesuzi Boy ekuo mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo Charity Njerie Maua nĩ twarahũka wega tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wiki Oh, njerũ. Ũcio that nĩ is John great. Tesuzi Boy na Honorable Liz Bogwa onake agakiuga ekuo na Anthony Gacunga. Ũhũ ũcio nĩ Dr. Who. Yes. Ndatwĩra nĩ Aigua ndagĩtarĩ ũkĩgeithio. wake. Ĩĩ, na ageithĩrio Mirian Waithĩra. Miriani nĩ agĩũkire na Yes, na Grace wa Naivasha. Acio matirĩ nĩ hĩndĩ marakoma. Acio nĩ hĩndĩ marenda kwĩigĩrĩra. Kabisa. No matigakĩigĩrĩre ningĩ gĩthemba kĩu tũtarĩkĩtie tondũ ti ithuĩ tũrameire marare maitho. You see, na mararĩ na Karaikũ nĩguo na wa Kĩrumba. Oh. Na Mutha nĩ arathiĩte nĩguo ndĩrĩrwo nĩ Mutha, engineer. Ĩ, Moses Kuria. Oh. Mutha wabici ndĩrahingũrwo nake. Okay. Nĩ hĩndĩ arathiĩ toro. Oh. Andũ nĩ mahingĩte. Eh? Oh, thirikari, oh, wabici nĩ ihingĩte. MP nĩ aca nĩ mathire, acio nĩ Nĩ mathire recess. Nĩ mathire. Ĩĩ, mathire Oh, recess. Marahutĩte bunjo matigũthiĩ Ah, thutha. ngwĩciria marereirwo. Marereirwo na matinda hau itirauma. Kwĩrirwo ti Meterere January. Meirwo haha hatirĩ haitho. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ ndiũĩ kana ngathĩti ũmũthĩ mũnene wa bũrũri nĩ akĩaririe maũndũ maingĩ mũthenya wa ira. No ndanoyo nĩ ngathĩti. Ntano nĩ kũrarĩ ũtukũ itakĩandĩkagwo itakĩrara ikĩandĩkwo. Ĩno ndũkatĩra kandĩkwo rũciũ. Okay. Rĩu rĩ, gĩkama kĩrĩ mwanake ũgwĩtwo gĩkama egũkũ. Mwanake ũyũ e haha kũrĩa nĩ Kandara. Ĩĩ, nĩ Ĩhĩ ti Kandara. Ĩĩ, ka Kandara ĩhĩ ti Kandara. Nĩ gũkũ kwa Mũrĩu. Gatanga kwa Mũrĩu. Yes. Gũkũ kwa mwarimũ Mũrĩu rĩ. Kũu. Nĩ Na nĩ rĩtwa nĩ rĩtwa ĩtagwo ũguo. Ah, Mũndũ ahota gwĩciria. Nĩ Mũrang'a. Mũrang'a maci thaa ici ndĩmũtigĩre mũtũrorere ngathĩti. Ciĩkuo. Mũtwe wa bũrũri ũyũ ũikaire. Tũgũkwĩra. Handũ wathiĩ kũraihu. Ĩĩ, apa apa tu. Ũciende. Na rĩu tũtikĩambe tũrathe rĩera. Hatirĩ ũndũ Mbura ũngĩ. nĩ weekend nĩ yakĩa. Weekend gũtina. Hĩ. Nĩ kũurĩte? Kũ kũraurire? Saturday ũtukũ. Ĩĩ, na itangi rĩakwa nĩ rĩraihũrire maĩ. Itangi. Oh, wow. Mũkaca nĩ marambĩtie kũra kũra ũguo nginya ndĩrahe kũgũra. Very good. Ngai aroka arauga we kĩhumo ndũĩ mwana wakwa. Ah, kabisa. Ĩraitĩka. Tukĩambe tũrore ũrĩa gĩtariĩ, tũcoke twarie na mũndũ ũgwĩtwo mwanake gĩkama. Ĩĩ, mwanake gĩkama. Tũrathe rĩera. Thengio mũno makĩria, ngatho cia mwanya. Rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Tũthiĩ na mbere na gũcokeria Mwathani ngatho nĩ tondũ wa gũtũiga ho na gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo, nĩ tondũ ti kwagĩrĩra mũno, no nĩ tondũ wa tha ciake. Ndũkoe kanya gaka kwambia gũteta, amba ũrie atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩatũma heo kanya gaka? Twĩna Gĩkama Mwaũra, tũgũkorwo tũgĩtirĩrĩra nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kuma kũrĩa gwa Itang'a. Kwĩrwo atĩa? Nĩguo, niĩ ndirĩ na ũru. Na nĩ ndakena nĩ gũka mũthenya wa mũico. Ihe. Ĩ mwaka ũyũ. Wa mwaka ũyũ. Ĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. By the way, ĩno nĩyo mande ya mũico Ĩyo itũ yakwa. Haha. Rĩu nĩ mande ya mũico gũkũ. Nĩ njũĩ we nĩ ũgũtindĩkanga wiki ĩno. Rĩu no wiki ĩno No tu. ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ona kwagĩrĩire Oh, yeah. mwaka ũyũ ũgĩthira ngorwo ndĩ muoyo. Nĩ waheana story ya mũndũ wakora ũgũthĩtwo haha nĩ ngari. Sure. Na niĩ nyumaga Rũirũ o mũthenya o mũthenya ngĩũka gũkũ na Ngai akamenyerera. Na nĩ njĩraga mwĩroreri wa Kameme TV, ũngĩkora tu wĩ muoyo, Ngai ndarĩkĩtie nawe. Na kwĩna ũndũ Ngai arenda ũhingie. Na nĩ wega ũikarage in consultation with your God. Nĩguo ũkamenya nĩ mũbango ũrĩkũ Ngai ũrenda ahingie ũmũthĩ. Andũ nĩ makoragwo na matanya maingĩ mũno, rũciũ ngeka, rũciũ ngeka, no no wega wĩyũragie atĩrĩ, ĩ nake ũrĩa wanyũmbire arenda hingie kĩ? Arenda njĩke atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũratũthikĩrĩria e harĩa arĩ. Ndũĩ rĩmwe TV nĩ ithikagĩrĩrio mũndũ akĩrugaga cai. Rĩu koguo maũndũ mothe niĩ nĩ njugaga maũndũ-inĩ mothe kuma January tũgathiĩ February, March, April, May, June, July, August, September, October, tũgathiĩ November, na rĩu twĩ December twerekeire January, twĩna gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũmenyereire. Nĩ tũnegenete mũno ta bũrũri na tũkaiga maũndũ maingĩ, no ũngĩrora ũrĩa kũhana, twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na ngetĩkia ndagĩka cia mũico nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njoke gwitũ mũciĩ kũrĩa ndĩrathiĩ Christmas, nĩguo ngĩgĩkorwo ngĩkĩmawicĩra Christmas njega. Oh, sure. Thank you. No rĩu twoka ũhoro wĩgiĩ ngathĩti. Na mũthenya wa ira rĩ, nĩ tondũ ndĩkĩrĩ ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ ndĩratakire my sweet time gũthikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri, nĩ tondũ ona njĩke atĩa kana njĩke atĩa, no mũhaka ngetĩkagĩra Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũyũ, na nĩ wega gwĩtĩkagĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kũmũthikĩrĩria ũrĩa arauga. Ũrĩa arauga. Ĩ kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri witũ ekĩte, nĩ akoragwo na mbũthĩ nyingĩ mũno. Mũno. Nĩ mũndũ ũĩ gwetha ciugo njega. Ĩ ona kũrĩa ciugo icio itarabiti, nĩ amenyaga ũrĩa ikũingĩrana. Ndikwenda kuga ũrĩa Zaki erĩga kuga. Atĩa? Atĩ ũhoro wĩgiĩ auge no rĩu Zaki ugaga nĩ maheni, no rĩu haha nĩ gwetha tugo twega twa kuha mũndũ, githĩ tiguo? Nĩ ũĩ kũhũthĩra, tugaga nĩ user friendly words. Ĩ nĩ ũĩ kũhũthĩra ciugo. Ndĩreciria e mwanake Recho nĩ ageririe mũno gũkorwo nĩwe waingĩrire, nĩwe warigirie nake, tondũ mbũthĩ ciake nĩ smart. Nĩwonaga nĩ aragera tũcĩra we. Ndũngĩciĩtigithia. Ndũngĩciĩtigithia, na nĩkĩo ona no ithuĩ twainire ta atumia tũgokĩra tene. Njamba ĩyo ĩna mbũthĩ, rĩu kũringana na kanua gake no akwĩrĩre ĩ kĩndũ kĩnene mũno. Ĩ ona mũthenya wa ira nĩ araugire, arakĩũririo kĩũria, ndĩrakena ĩ mũnene rĩ, we ũrauga economy ĩ sawa, Mudavadi agatwĩra tweterere mĩaka 3, Gachagua ũmũthĩ gwĩ Sunday atwĩrire tweterere, we watwĩra gwĩ Sunday, nake Ndung'u atwĩrire atĩrĩrĩ, ona mĩcara tũtirarĩa. Karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Andũ acio othe mararia ma. Andũ acio othe mararia ma. Niĩ ndĩraria atĩrĩrĩ, he handũ tũrarĩ, no rĩu tiho tũrĩ. Niĩ ũguo nĩguo njugaga, he handũ tũrarĩ horu, no rĩu twĩ hegega, no tũtiumĩte hau, no nĩ gũkorwo gĩtĩki ihinda. Mũndũ ũcio akwĩra atĩa? Ti atĩ matiraria ũndũ ũmwe, no niĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũhe kĩrĩgĩrĩro. Koguo mũtongoria wa bũrũri kĩrĩa akoretwo akĩhe Akenya ti ũhoro wa ma mũno, nĩ kũmahe kĩrĩgĩrĩro. Nĩ hope. Kũmahe mwĩhoko maũndũ mega me njĩra, no rĩu aragia na Mweterere. confidence ya kuonia atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩkĩtie maũndũ, nĩ mũkuona Nĩ ũrĩa sawa. gũgũthiĩ. Maũndũ mothe me sawa. Rĩu mũthenya wa ira nĩ arakorirwo very genuine, arakĩũria nĩ kĩĩ kĩatũma KRA ĩremwo nĩ gũkorwo ĩkĩrogota maũndũ maya mothe, ndũreciria nĩ igoti? Aca, nĩ niĩ ndamaheire target nene. Korwo ndiamaheire nene, nĩ mangĩreka maũndũ maya mothe. Naguo wa mũico ũrĩa ũrangenirie mũno Na mũthuri ũcio nĩ gũkĩrwo nĩkĩ magoti maya magĩũka ũũ wothe, inyuĩ media ĩ rĩu inyuĩ Nĩ akĩhuma inyuĩ mũrahera haha. Nĩ inyuĩ mũraigire atĩ ũndũ ũcio nĩ unconstitutional. Na niĩ nĩ ndirikanaga Majanja ũyũ, Majanja nĩwe waigire housing levy is unconstitutional. Rĩu arerire agĩtukũ Rĩu tũtiagĩrĩirwo na kuga atu. Matiagĩrĩirwo kuga ũrĩa igoti rĩauga. Ĩhĩ, andũ a Ngai. Nĩ inyuĩ mũra Ndĩreirwo nĩ igoti ithondeke haha na nĩho ndĩrathondeka, na already nĩ thiĩte mbunge, koguo tũgĩkinyia icio 45 days agakorwo acokete mbunge. No niĩ kĩrĩa kĩangenia over the weekend, ithe tiakenina ũcio mũtongoria wa bũrũri wa mbere araugire ndakahũrĩrwo rũhĩ arĩ gĩthii, tondũ tiwe wacokia maguta thĩ, icio nĩ outside forces. Outside forces nĩ kuga atĩrĩrĩ, they are beyond his control, na aratwĩra ona February maguta mau no mekũgwa. Nũ ũraugire? Eh? Nũ ũraugire? January, nĩ mũtongoria wa bũrũri agĩthiĩ ona January Ruto? nĩ mekũgwa, ĩni. Ĩ tũkwaragia cia mũtongoria wa bũrũri nĩ kĩ we? To Rĩu mũke- rĩ, ndĩrenda gũkwĩra, ngwendaga gũkũhe ĩ ka brief ka weekend. Nĩ nĩ wathiĩte Nyandarua. Rĩu nĩ aratwĩrire ũguo, aratwĩra atĩrĩrĩ, maguta no mekũgwa rĩngĩ. February. Ĩ no tũra expectaga ta Akenya Ai, kau. ona Dithemba nĩ egũtũhe Christmas njegega, tondũ maguta magwĩte na rĩti nene Ng'ori- mũno. Ng'ori rĩ. No rĩu he handũ hararehire thĩna. Rũhiũ rũrũ mwaneire rĩ, ti rwa gũkera nyeni. Haya. Inyuĩ Haya. mũroka mbere yakwa. Haya. Eh, nĩ ũiguaga rwĩmbo rwa gathe wa Njeri? Ĩĩ. Nĩ wahota Waigua atĩ mbere ya rũhiũ. Waigua anga watemwo ehere. Ĩĩ, ndigũgwĩta rĩtwa rĩu, no waigua rũhiũ wahota gũtemwo. Rĩu arakiugire rũhiũ rũrĩa anengerirwo harĩa nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, rũhiũ rũu ti rwa gũkera nyeni. We ũroka mbere yakwa nĩ ũndũ wa housing levy na kĩndũ gĩtagwo nĩ nĩ SHIF Ĩno ya ũgima na wa mwĩrĩ. health. Niĩ ngũhĩtũka nawe. Ĩĩ, ndakũhe andũ Nake mĩkano. mũndũ ũretwo Theuri amwĩra, we rũhiũ rũu wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra hau gatiba-inĩ, nĩ gatiba wagĩrĩirwo nĩ gũ protect, no ti ũrwoyage ũgatũhiũkia naruo. Ĩni. Protect the constitution with the sword, but not use the sword to clear the bushes or to clear people. Ndũgũtweheria. Ndũgatweherie Nĩ naruo. atĩa? Rĩu no twanjĩrĩrie ngathĩti. Aya, thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, karatathi ka namba 1 nĩko tũkwambĩrĩria nako igũrũ rĩgiĩ Kenya na kũrĩa diaspora ya Congo. No mbere nene nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Username Investment arĩa maragwĩtĩra Serenity Springs Lanet project ĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, ndagĩka 20 kuma taũni ya Naikuru, na ĩhutĩtie barabara ya gũthiĩ kũrĩa Naikuru na Ol Kalou, kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru. Gũkũ nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi na nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru, ũkenere ũthaka wa Lanet na kwĩyonera Lake Nakuru. Kwĩna maĩ na thitima, perimeter fence na bara cia thĩinĩ nĩ thondeke, na thogora nĩ mũbacĩre mũno makĩria. Thogora wa kũhingũra broti ici nĩ 1,499,000. No wikie deposit ya 150,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mweri 1, kana no ũrĩhe nginya na installment kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Ĩ gũthiĩ gũciona no oro mũthenya gũtirĩ, nĩ mũthenya wa Jumatano na Jumamothi, na gũtirĩ na marĩhi ma transport. Nĩgetha ũmakinyĩre, mahũrĩre thimũ kana wandĩke kiugo Lanet, wandĩke ũtũme kũrĩ 2321. Andĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 2321, kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0725 000 222. Haya nĩ username magĩkũhe mũgũnda mwega hamwe na wa Lanet. Tũkĩrĩrwo hau, no ya gũkũririkania atĩ wĩna mbeca gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Mbia nĩ thaka, nĩ njega. Ndĩna 300,000, 100,000 na 10,000 10 10 10 10 cia bonathi. Nĩ atĩ ũgwĩka, teng'era thimũ yaku harĩa ha M-Pesa paybill number nĩ 13 71 71, account nĩ mũkwandĩka kiugo K kana ndemwa K, wĩkĩre 99, nĩgetha wĩhotanĩre itha 300,000, 100,000 kana bonathi ya 10,000 na kũhĩtũkĩra 13 71 71. Andĩka ndemwa K 99 peke yake, ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000 kana 100,000. Tũgĩthiĩ na mbere, tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, karatathi ka mbere tũraria ũhoro wĩgiĩ Kenya na kũrĩa mwena wa Congo gũkorwo tuoneka ta tũgũkorwo na ndũgamano, na tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Kinshasa gũkorwo magĩ recalls it ambassador, ĩ barothi, thutha wa gũkorwo kwĩna njikaikanio kũratuĩka kũrĩ andũ marokire gũkũ. Ĩ karatathi ka namba 4. Nĩ karatarĩria makĩria nĩkĩ kĩrathiĩ kana kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ, atĩ nĩ kwĩna gĩkundi kĩrokire kũrutĩra statement gũkũ Nairobi. Kĩretwo M23. Thĩinĩ wa karatathi ka namba 4, Mudavadi rĩu nĩ mũndũ ũguthũkĩte mũno makĩria nĩ gũkorwo akĩgeria gũthaĩrĩra ngwatanĩro itũ na kũrĩa DRC Congo nĩgetha maũndũ matikahĩtane makĩria. Twanjĩrĩrie Congo mokĩra ha na Kenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto oire ũthamaki, harĩ wĩra aheire ũrĩa wamũnengerire rũhiũ, akĩmwĩra nĩ egũthiĩ mission ya DRC. Na koguo mũtongoria wa hau kabere wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo akĩiguithania bũrũri wa DRC na agĩthikĩrĩria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Tũgacoka tũgakorwo mabũrũri ma East Africa nĩ matũmĩte njeci ciao nĩguo kũiga thayũ, ti kũhũrana na M23. No Tshisekedi ũrĩa nĩwe mũtongoria wa bũrũri ũcio rĩ, nĩ aronete kaĩ mabũrũri maya ma East Africa marathikĩrĩria mũno, ti kũnyitanĩra, marathikĩrĩria mũno gĩkundi kĩu na andũ a opposition. To an extent nĩ aranjĩtie kwĩra mbirarũ iria ciĩ bũrũri-inĩ ũcio itarĩ cia bũrũri ũcio, kũrĩ ũndũ mũreka mũkanyitanĩra na andũ arĩa ndĩrang'ethanĩra nao, koguo kũnjai ibarĩ cianyu na mũinũke. Na ũngĩrora mũndũ wĩtagwo mũnene wa jeshi wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ athire kũgĩra njeci ciake, na koguo nĩ ta tũrutĩte njeci bũrũri-inĩ ũcio. Rĩu rĩ, mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩ wa bũrũri ũcio ũretwo Cornelio sijui na nĩ ũru mũno ta mũtangathi kuga sijui na ngari, no nĩ Cornelio Nanga arauga atĩrĩ, aroka Nanga. Kenya Friday. Gũkũ nĩkuo ararekereirie ndũmĩrĩri. Arauga nĩ ndĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na mũndũ wothe wa Rwanda, including M23. Rĩu tondũ ararekereirie ndũmĩrĩri ĩyo ĩgũkũ bũrũri-inĩ rĩ, gũgakĩonekana atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arasapotwo nĩ thirikari ya kũrĩa arĩria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Tshisekedi rĩ, kana Tshisekedi ĩno rĩ, mũtongoria wa bũrũri arera onawe ambassador wĩ bũrũri ũcio. Mũndũ ũcio akĩrekereria ndũmĩrĩri nĩ ũkũmenyaga amba ũke. Ũka ũka ũka. Na to woretirwo ona wa Tanzania, amba ũcoke coka mũciĩ kwanyu. Ĩĩ, he kaũndũ mũreka mũgarũ na ũrĩa ndĩramwĩciragĩria. Na tũririkane mũndũ ũyũ wa Kongo nĩ arĩ gũkũ bũrũri-inĩ mwaka ũyũ, nĩ okire kwĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Rĩu mũndũ wĩtagwo Mudavadi, tondũ nĩwe ũkĩrĩ minister wa foreign affairs rĩ, nĩ arakĩhiũhire nĩguo Kongo ndĩkone atĩrĩrĩ, ĩka andũ aya maranyitanĩra na ũregani wa gũkũ bũrũri-inĩ, kamarenda kũingĩrĩra wĩyathi witũ ta Kongo. Nĩkĩo ũrona Mudavadi akiuga atĩrĩrĩ, aca, ona akĩrekereria ndũmĩrĩri tũtirarĩ hamwe, no harĩa gwitũ kwĩ wĩyathi. No ũhote gwĩta press conference na ũrekererie ndũmĩrĩri, nĩ kũrĩ wĩyathi ũcio, no tũtirahũra thirikari ya bũrũri wa Congo. Na kũroneka koguo kũroneka ta mena njĩkaikanio bado na kĩrĩa na Rwanda, nĩ tondũ roiga atĩ mũndũ ũyũ ũretwo Nangaa nĩ atĩ akoretwo akĩhũthĩrwo nĩ Paul Kagame wa kũrĩa Rwanda gũkorwo akĩgeria gũgĩũkĩria gĩkundi gĩkĩ kĩa M23. Nĩ kwĩrĩkanaga na president wa Congo nĩ akoretwo akiuga ona mũgĩũkaga kũndeithia, harĩ ũmwe wanyu ũranyitanĩra na M23 na nĩwe wĩtagwo Paul Kagame. Mabũrũri maya rĩ, thĩna wamo nĩ ũmwe, ti ta Kenya na Tanzania. Mabũrũri maya moyagwo ta rĩu ũngĩrora Museveni nĩ mũjeshi. Kagame aimire kũ? Na ũyũ aimĩte kũ? Rĩu tũraria ũhoro wao rĩu, koguo andũ aya nĩ makoragwo makĩmenya tuoire ũthamaki na njĩra ĩrĩkũ. Na mũndũ ũrĩa wa Rwanda angĩkorwo no onie M23 ũrĩa thirikari yoyagwo rĩ, kana Museveni eke ũũ no amonie ũrĩa thirikari yoyagwo kũhĩtũkĩra njeci rĩ, kĩũndũ gĩkĩ no gĩkorwo gĩkĩ affect president. Na kũrĩ na ithurano iroka bũrũri-inĩ ũcio, na angĩkorwo ithurano nĩ cigwĩkwo rĩ, no kĩ affect outcome ya ithurano. Na nanga ũyũ akorwo no aiyũkie ũthamaki, na ti andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa kĩa Africa, including our president, ũngĩenda gũserve tamu ĩmwe kana tamu yake ĩkorwo ndĩnathira, kana tamu ya yani weherio thĩinĩ wa ũthamaki ũtarĩkĩtie. Ũtarĩkĩtie. Koguo nĩkĩo maigaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ ndĩmetigagĩra. Tondũ nyonaga mangĩnyitanĩra na M23 no mahagũre ndĩ ta mũtongoria wa bũrũri wa DRC Congo. Yes. Icio twambe tũtigane na ici, nĩ tũkũigua ũrĩa megũtindĩkana. Nĩ tũcoke harĩa rũgongo, karatathi ka namba 1. Raila Odinga nĩ ambia gwĩtetera, aroiga niĩ kĩrĩa kĩratũma nyite mbaru riboti ĩno ya Nandiko rĩ, nĩ gũkorwo nĩ mara propose ũhoro wĩgiĩ audit ya gĩthurano na ũhoro wĩgiĩ reconstitution ya andũ arĩa metabanithagia ithurano. Karatathi ka namba 6, ngĩteng'era nĩ ũkuona athuri erĩ manyitĩte riboti ĩ haha, ũmwe gwĩtwo Icũng'wa na ũcio ũngĩ egwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo wa Musyoka. Nĩo marakĩrĩ machea a mwena mĩario ĩno yathiaga na mbere, na mĩario ĩno nĩ ĩhũranĩtwo nayo na njĩra nene, no Raila Odinga nĩ amĩhĩmbĩirie na aroiga atĩ kĩrĩa gĩtekĩrirwo thĩinĩ wa mĩario ĩno rĩ, no ũhoro wĩgiĩ cost of living peke yake. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ mekĩrirwo, na kĩrĩa gĩatũmire cost of living ĩkorwo ĩgĩtigwo na thutha nĩ gũkorwo atĩ thirikari yaugire ti ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩgũcokio thĩ. Yeah, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere andũ nĩ monaga mũtongoria wa mũng'ethanĩro kana mũtongoria wa Azimio no anga he ngundi ya gũthirwo ya nda kana he kanyamũ amũkĩrire akĩrwo nĩ tũthiĩ kahora maũndũ-inĩ maya. That is number one. Number two, wĩ ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro rĩ, onawe rĩ, mũndũ nĩ eyũragia atĩ korwo ndĩ president kana korwo ndĩ mũtongoria kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ingĩenda gũikare atĩa? Ũguo no wende thayũ wa bũrũri, tondũ rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwĩna gĩ shake up gĩkuo kĩa economy. If you continue pressuring atĩ no tumĩre rĩ, no pressure tũkuongerera ta bũrũri. Koguo no wĩtĩkĩre riboti ĩyo, no ũkaiga atĩrĩrĩ, no mũhaka tũrore ũrĩa tũgwĩka haha na haha na haha, tondũ 70% ya kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila etĩtie thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩ aranengerirwo. Angĩkorwo nĩ tũgwĩka audit ya gĩthurano, nĩ tũkũ reconstitute IEBC, nĩ tũkũrora ũrĩa tũngĩongerera matũra mbeca kana thirikari cia kaunti mbeca, kĩndũ kĩrĩa gĩatigara nĩ fine tuning ya magoti, nĩ atĩa tũngĩka mũkenya atige kũigua kĩmũrigo gĩkĩ. Na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ona niĩ ndĩ ta Raila rĩ, no ndĩmĩtĩkĩre na njĩra ĩmwe, angĩkorwo nĩma no tũrenda ta opposition gũgakorwo tũkĩoya leadership ya ya bũrũri rĩ, no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũpressure thirikari thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩ pressure thirikari nakĩo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tiga cost of living na kĩndũ gĩtagwo poor governance. Na koguo to mũhaka tũkĩre mũthenya ũmwe tuge atĩrĩrĩ, mũtu nĩ wakinya 130. Ta rĩu ndĩronire mũndũ ũretwo Mithika Linturi agĩtwĩra atĩ nĩ 119. Na wathi rĩu nĩ ndigagwo supermarket iria mathiaga Nĩ kuga kana atanauga nduka iria mathiaga. Nĩ kuga atanauga nĩ ĩrĩkũ. Ĩĩ, no nĩ No kona aratwĩrire hau hao nĩ nĩ harĩ. 119. Rĩu warora ũkona there is an issue, but my point is the reason as to why mũndũ ũretwo Raila arasupport nyamũ ĩno rĩ, nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩnene rĩ, nĩ maraconsiderwo harĩa matanaiguithanĩria wega rĩ, no ngĩrora wega rĩ, nĩ ũrĩa magoti mau marahutia mũkenya. No. Na nĩkĩo Karũa araiga atĩ niĩ ndigwĩtĩkĩra, na nĩkĩo Eugene Wamalwa arauga atĩrĩrĩ, ona niĩ ndigwĩtĩkĩra, na rumors igakorwo atĩ nake ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, augĩte ndegwĩtĩkĩra, no ndarĩ arauga na kanua gake ndikũmĩtĩkĩra riboti ĩno. Koguo na njĩra nguhĩ ndĩrona Raila ũkuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nĩ ndetire. Rĩu inyuĩ ithuĩ ti inyuĩ ta thirikari mũgũkĩagĩra gĩtĩo, no Raila nĩ endaga kuma kĩambĩrĩria gũkorwo na opposition leader na nĩ endaga gũkorwo na prime cabinet secretary. They are all proposed thĩinĩ wa nyamũ kana mũndũ wĩtagwo prime minister. No nĩ kũringana na mwahũ wa Kĩmani wa Ichung'wa rĩ, kana mwahũ wa Kenya Kwanza rĩ, matirona handũ harabatarania gũthiĩ referendum. No ũngĩrora gacĩra karĩa Raila aragera rĩ, no tũgũthiĩ kanyamũ No nginya ĩno no tũngĩthiĩ. ĩthire referendum, meaning maũndũ maya mothe rĩ, mũkenya nĩwe ũgatua itua. Na nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũrĩa thirikari ĩhana, thirikari ĩngĩthiĩ mwena ũyũ, niĩ ĩthiĩ mwena ũyũ, nĩ ndahota. Oh, yeah. Koguo no acokie ngumo yake kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ twĩtaga Wa kuoya mawoni kuma kũrĩ andũ. Oh. Yes. Thengiũ mũno nĩ karatathi ka namba 6. Ĩĩ, no nyende tũcoke namba 5. Namba 5, tatiga tũgĩthiĩ namba 5, twambe tũgũthe namba 7 tondũ nĩ ciarigania. Ĩĩ, 7. Namba 7 ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP. Nĩ amũrĩkĩtwo rĩu nĩ igoti nĩ tondũ wa macira ũrĩa makoretwo makĩgwa o ũguo bogothari. Arol na Kimwarero, cira ũcio nĩ ũrakorirwo ũkĩgwa, ndũrĩ na ũira, na nĩ ũrahutĩtie, ũrarĩ wa ciringi birioni 63, na nĩ tũrerwo magoti nĩ marakorirwo makiuga nĩ kũrabatara mbunge, cokai kũrĩa mbunge mũthondeke watho, nĩ tondũ rĩu rĩ DPP anga nĩ ekire ũrĩa wothe, nĩ arahũthĩra mahinya make ũru. Rĩu rĩ, niĩ hĩndĩ ĩmwe ndihũraga wabici, no nĩ hũraga leadership ĩrĩa ĩho, tondũ ũyũ nĩ cira ũrateanĩirio. Ti atĩ ndũrĩ na ũira, no nĩ ũrĩa ũrangaindwo wĩke. Na nĩ gĩconoko kĩnene kuona 63 billion nĩ ciathire, kana kwerekaga 22 billion nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, na Akenya angĩkorwo cira ũyũ nĩ wakunĩkwo nĩ wathira. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, bwana Kĩhumo, nũ wĩna thĩna? Niĩ ingiuga nĩ Mũkenya. Number two, no ũcio ũngĩ wĩna ũratũma, nũ ũracũngĩrĩria maũndũ maya makorwo magĩthiĩ ũguo? Nĩ kĩndũ gĩtagwo thirikari. Ndĩiga nĩ thirikari nĩkĩ? Ona angĩkorwo wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩkoragwo ĩ independent rĩ, nĩ twerĩtwo kwĩ kĩndũ gĩtagwo state capture, na niĩ ingiuga rĩtwa rĩu no rĩkorwo nĩ rĩacenjirie, no rĩu nĩguo ĩraruta wĩra makĩria. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Ikũrũka harĩa kĩanda. O thĩinĩ wa page 7. Twanjĩrĩirie na cira wa deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ ainũka, ndarĩ na cira. Ben Chumo nĩ ainũka, ndarĩ na cira. Aisha Jumwa ndarĩ cira. Mary Wambui Ndaũrĩ. Mike Sonko Onake kwĩ maũndũ nĩ eheririo eheririo. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, Ehererio ũngĩthiĩ actually ũmathomete rĩ, 357 million. Yes, ũngĩthiĩ ũmathomete rĩ, nĩ ũkuona ũguo, na to kweherio ũrehererio, ũrehererio na ũkaheo wĩra wa thirikari, meaning angĩkorwo nĩma nĩ waiyĩte mbeca icio kana nĩ wekĩte kĩũndũ kĩu, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hena mweke ũngĩ wa gũthiĩ wa wa gũthiĩ kũrũma. Gũbora na ndĩrakũhe parastatal, ndĩrakũhe ministry, ũthiĩ ũbore wegega gũkĩra ũrĩa waborire. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we have a poor tugaga nĩ governance, ũrĩa twathanaga kana ũrĩa tũthamakagĩra bũrũri, twĩna gathĩna, tondũ tũrariwandi andũ kũringana na ũrĩa matũsapotire hĩndĩ ya gĩthurano, na mũgacoka mũkona atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũmahe mweke macokie mahĩa. Meaning bũrũri ũyũ tũgũtũra tũhoranagia ungumania kũhĩtũkĩra magoti, kũhĩtũkĩra appointment cia thirikari, tondũ rĩrĩa waheo appointment rĩ, nĩ ta wĩna ga security ga thirikari. Na niĩ nguga ũndũ ũyũ, mĩaka ĩno yatigara 3 kana 4 ya 3. Thirikari ya 3 ya Kenya Kwanza, nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra, nĩ kũrĩ macira maingĩ mũno mekweherio igoti-inĩ rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri akwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu cira ũrĩa tũrarĩ wa housing levy, aiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũngiria, meaning onawe igoti, Ona onawe igoti. mũcirithania, ngũhĩtũka Onawe nawe. ngũhĩtũka nawe. Meaning nĩ weheria authority, nĩ weheria independence ya honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkũmũrĩka wĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Tũgacoka tũgakorwo atĩrĩrĩ, we have a problem. Ona angĩkorwo opposition no yende a Kenya atĩa, tiga tumĩrire rĩu barata a Kenya, opposition ndĩngĩhota kuga ũndũ. Ĩrĩkoragwo no ĩhote kuga ũndũ, no ndĩngĩhota gũtũma ũndũ ũcio ũkorwo nĩ ũrekwo nĩ thirikari. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ? Mbunge itũ rĩ, harĩa tũngĩakorirwo na hinya rĩ, nĩ kũrĩa mbunge, no mbunge itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, arĩa marĩ monekaga karĩ Azimio rĩ, aingĩ nĩ matahirwo. Ũmũthĩ ũyũ twaragia ũhoro wa Jubilee ya kanini kega na Jubilee ya kĩoni. Ya kanini kega ĩ thirikari-inĩ, ĩno ĩngĩ opposition. Ũngĩrora andũ a na kũrĩa rũgongo gwĩtagwo North Eastern rĩ, marĩ a mwena wa opposition, no nĩ maingĩrire thĩinĩ wa thirikari, meaning rũhonge rwa judiciary nĩ rwanyitwo mateka. Rũrũ rũtananyitwo rĩ, mbunge yanyitirwo o ĩkĩambĩrĩria. From the speaker to the all the members of parliament, gũtirĩ ona angĩkorwo Gathoni witũ wa Mũcomba no atwende mũno atũtetere rĩ, no mũgambo enaguo, no ndarĩ na hinya wa gũtũma ũndũ ũcio ũhanĩke. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, no tũhũre rũho nyamũ wabici ĩtagwo ya ODPP kana rũhonge rũrũ rwa gũkorwo atĩ nĩruo rũtongoragia thitango cia mũingĩ, no nĩ kũrĩ na guoko kwĩ igũrũ kwĩna wa hinya. Wabici ĩno kwĩna hinya gũkĩra ũrĩa mũnene wa wabici ĩno. Na nĩma macira nĩ megũteanĩrio na he mangĩ megũka mũkarigagwo, is this normal in a society tugaga nĩ democratic? Oho. Aya, reke tũgĩcoke ikinya rĩmwe thutha O hanini tu, Brian. Na tũke karatathi ka namba 5. Karatathi ka namba 5 ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari irakorirwo ĩkĩrepossess, eh? Government had repossessed, nĩ yakorirwo ĩgĩkanja gazette notice ya June 3rd 2020. Hena mũgũnda wa kũrĩa Rwai na nĩkĩ ũkoretwo ũgĩkwo mũgũnda ũyũ? Mũgũnda ũyũ rĩ, Matiang'i aigire nĩ wa gwĩkĩra ciwa na ũhoro wĩgiĩ gĩko gũthamĩria, na ngwĩciria nĩ ũgwĩta mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North. Embakasi ũtanathiĩ North. Ĩĩ, nĩ Ũrĩkũ? Gakuya. Gakuya ona nĩ aroka ũmũthĩ. Nĩ aroka haha. Ĩĩ, ndĩ nake ũmũthĩ. Kĩroko. Ĩĩ. Mũrie mũgũnda ũcio tondũ hena pati ĩmwe ya kũrelocate nyamũ ya Dandora hau. Oh, ĩno kĩrĩa garbage kĩrĩa Garbage. kĩara gĩkĩ kĩa Dandora. Ndĩnatuĩka affected. Nĩ ndĩrona ũngĩmũhoya ũhoro ũcio nĩ egũkũhe, no Matiang'i rĩ, hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, aigire mũgũnda ũcio nĩ wa expansion ya siwa, na ũririkane Rwai nĩkuo tũtwaraga ĩ gĩko gĩothe Gĩko kĩrĩa kiumaga nyũmba, tũroragia kũ? O kũrĩa Rwai. Na ndiraria ũhoro wa takataka iria Acha. cikuagwo nĩ makari. Ah, ah. Nĩ kĩu ũhũraga flash, tũtwaraga Rwai, na nĩkĩo kwĩ nyeni iria njega mũno. He. Ĩĩ, ĩĩ, ciumaga Sawa. Na hau kĩanda. Aya, noguo. Ĩĩ, nĩ wega kwĩra andũ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ ngũkĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ kũ Nairobi no ĩrakũra rĩ, reke tũcokie mũgũnda ũyũ moko-inĩ ma thirikari. Koguo ndwacokirio moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. And I have a report here ĩrĩa ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩramĩamũkĩrire ira. Andũ erĩ megatũ bũrũri-inĩ rĩ, ũririkane mũgũnda ũyũ nĩ ũkuruhanagio na former MP wa Lugari etagwo Jirongo, na makoragwo hamwe na ũrĩa ũkĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. Thĩinĩ wa saga ĩyo yothe rĩ, nĩ makuruhanĩtio. Rĩu rĩ, ũmwe wao rĩ, ahetwo ĩka Ũmwe wa cierĩ. Ĩĩ, 1600. Jesu mũtheru. Thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩkũ? Ũcio. Ũcio Ũyũ. ũngĩ rĩ, ena ĩka 1000. He. Rĩu ndiũĩ nũ wĩna nyingĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No difference nĩ Mũgũnda ũcio nĩ magana. wacokire ũgĩkĩrwo kĩmũtaro na rũthingo nĩguo ndũkanaiywo. Tũtiĩ kana nĩ megũthiĩ kũmomora, no kĩũria gĩakwa kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ inyuĩ mwĩ in power, mũtigũtũra thĩinĩ wa power. Twĩragwo power is transient, ĩũkaga Nĩ ĩkĩneanagwo. Ndiganĩro. Nĩ ndiganĩro. Ona mũgũnda ũrĩa wĩnaguo wa mũthee wanyu rĩ, nĩ wa gũtiganĩrwo akorwo ti mũthee wakĩgũrire. Ĩĩ, na mũthee atigage gũgĩkorwo atĩ nĩ akĩregete na mũgũnda. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ, no tugire nacio ciana tugire itige itikarore mũno. Ĩĩ, itikarore mũno, no kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩ, Matiang'i nĩ mekire ũrĩa mekire mena mũndũ wĩtagwo Kĩbico gũtigĩrĩra mũgũnda ũcio nĩ wairigwo ndũkaingĩrwo. Wacokerio mũingĩ. Wacokerio mũingĩ. Mũgũnda ũyũ ndwoirwo nĩ Uhuru Aca. akiuga nĩ wao, ndwoirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbico kana mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i akiuga nĩ wao. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũcoke na thutha nĩ atĩrĩrĩ, wagĩcokio moko-inĩ ma andũ kĩũmbe nĩkĩ? Na twacoka twaraũ kĩndũ gĩtagwo subdivision, na ũngĩrora wega, tondũ ũtũraga igoti-inĩ rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa wĩra wa ciwa, na Nairobi no kũrakũra. Angĩkorwo nĩ tũrathiĩ Karĩmĩnũ 1 na tũgathiĩ Karĩmĩnũ 2 nĩguo tũkorwo na maĩ ma kũigana rĩ, tũrarehe maĩ Nairobi nĩ tondũ wa kĩ? Nĩguo gũtigakorwo na wagi wa maĩ kana tũtigakorwo na gĩko, especially kũrĩa tũhũthagĩra maĩ mũno, kũrĩa tũĩ nĩ kũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndigũtinda ngĩtarĩria. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, andũ aya ona magĩkaga ũguo tondũ Njiguaga he mũndũ wendaga kwambatia burati nyingĩ mũno. Ĩĩ, gazeti notice ĩno rĩ, ĩrakanjire ĩrĩa ya mbere na ĩraheana mwerekera, na nĩ ĩraheanire mweke wa subdivision wa gĩcunjĩ kĩmwe, meaning nĩ ũgũkora andũ manjia gwaka, na hĩndĩ ciothe ũngĩkona kamũgũnda. Karĩa kaheanwo kanini nĩko ga subdivision rĩ, kana nĩko gekũgaĩrwo andũ rĩ, andũ acio mekũgaĩrwo rĩ, nĩ akũhe mweke aya angĩ anene mahote gwĩka ma project matungu. Manene, manene. Tondũ nĩ ndũngĩhota kweheria arĩa aingĩ, Ũyũ- ndũngĩhota ũyũ kweheria ũmwe. ũyũ ũteheretie arĩa. Nĩ wanyita? Ndũngĩhota kweheria aya anene ũteheretie arĩa. Koguo ũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo, na korwo nĩ harĩa mũndũ akĩrĩ hinya, no wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igoti-inĩ wambe ũrũgamio. Na thirikari ĩno nĩ gũkorwo na thĩna mũnene mũno wa mwathanĩre, nĩ tondũ wa kĩ? Ĩrenda gwĩka maũndũ na ihenya, nĩ ta ĩndeng'erie, nĩ twĩke ũũ gũtanatuka. Nĩ tuoyange wĩra. Nĩ tuoyange nĩ ũndũ wa mathaa. Na ithuĩ rĩ, kana ta Akenya rĩ, tondũ kĩrĩa kĩngĩtwokwa nĩ ma court injunction rĩ, tũrĩthiaga igoti-inĩ o hĩndĩ, tondũ he mũndũ ũgũthiĩ igoti-inĩ kũregana na mũbango ũyũ. Koguo tũgũtũra tũcokanagĩrio ũũ na ũũ, na tondũ mũgũnda ũrarĩ wa thirikari rĩ, Nĩ ũcoke- I don't nĩ see the ũtuĩke wa reason as to thirikari. why tũkũnengerana moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Oh, yes. Bearing in mind Nairobi City, Nairobi County is growing and nĩyo mother kana mami wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kabisa. Nä tå inä kä rä rie ndĩrona Daily Nation maũndũ marĩa yarĩtie nĩ twakorwo tũkĩhutia nĩ ũhoro wĩgiĩ ngayũkano kũrĩa mwena wa Azimio, ũhoro wĩgiĩ president gũkorwo akĩrivoku order ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrutwo nĩ Uhuru, ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio wa Siwa na ũrĩa rĩu ũracokio moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. Ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere, ndĩrona ĩraria ũhoro wĩgiĩ expert maroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ President Ruto gũkorwo akĩrũgamia project imwe, ũndũ ũcio waya gũkorwo ũkĩhutia economy ya bũrũri ũyũ na njĩra nene. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ rĩrĩa warũgamia project imwe cirarĩ na kĩndũ irarehaga, na kĩndũ irarehe nĩ ta njĩra ĩrĩkũ? Ta rĩu wa mwako mwenyewe wa housing rĩ, he mũndũ wa cuma, he mũndũ wa kĩ, koguo nĩ ĩtũmaga economy ĩkorwo ĩkĩrun. Same with barabara na project ingĩ nene cia thirikari. Koguo rĩrĩa wacirũgamia rĩ, ũra affect mũthiũrũrũko wa mbeca, ũrĩa mbeca ithiũrũrũkaga, mbeca iria ciĩ mĩhuko-inĩ kana moko-inĩ ma andũ igakorwo irĩ thĩ. Na hĩndĩ ciothe mbeca ingĩkorwo ciĩ thĩ, tũrũaga kĩndũ gĩtagwo purchasing power kana ũgũri wa indo, meaning ona target yaku ya kũrogota igoti kana ya ũrogoti wa igoti rĩ, nĩ yacoka thĩ. Koguo ona ũrĩa ũngĩarahũra bũrũri na gũkorwo atĩ nĩ kũroneka gĩkĩ mwena ũyũ, kuoneka mwena ũrĩa, nĩ gũcirinkana, nĩ gũcokia ũracokia thĩ kĩrĩa kĩnini ũngĩona kuma kũrĩ economy kana ũngĩona kuma kũrĩ ya Kenya. Koguo nĩ ũhoro wa ma kũringana na expert, rĩrĩa wa freeze kana wamba kũrũgamia, nawe noguo ũrarũgamia economy. No tuone economy itũ tarĩ kũgacĩra ĩragacĩra, no eventually no tũkarĩhĩra maũndũ maya ma kũrũgamia project cia thirikari. Yes. Na mũrurumo ũcio nyambe ngũririkanie tũkĩinĩkĩrĩria atĩ ndĩ na mbeca thendi 300,000, 100,000 na bonus ya 10,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, wabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number, wĩkĩre namba ya 137171, andĩka ndemwa K 99, nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra mũigana wa ciringi 100,000, 300,000 kana 10,000 icio cia bonathi. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, wandĩke kana paybill ya 137171, akaunti name wandĩke ndemwa K, wĩkĩre 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra 300,000, 100,000 kana 10,000, 10, 10. Ndagĩka 10 ciũkĩte nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩu kĩa mbeca icio gĩkama. Tondũ wa mahinda na nĩ ngwenda gũkũhe ndagĩka 1, tũhũthĩre Ĩmwe. kanya gaka. Ĩĩ, no nĩ ngwenda gũkũririkania o hau hegiĩ magoti mau, Kenya Power nĩ ĩrucĩte andũ Rĩngĩ. Arĩa ĩraheaga thitima, 10% of them, kinya kambuni cigethondekera thitima ciao. Nĩ kũhara. Nĩ tondũ wa goro. Ĩ, matharaũ Ĩ, rĩu macio. Kũringana na ũrĩa kũhana rĩ, mara either methondekere kana solar, kana ũndũ wa mũico makorwo kũrĩ andũ marathondeka mahinya makagũra direct kuma kũrĩ o. Na ihinda rĩrĩ nguoya nyambe njokie ngatho kũrĩ Kameme TV nĩ kũhe mweke mwaka mũgima gũkorwo atĩ nĩ njũkaga haha o Monday. Number 2, njokerie Media Max ngatho nĩ mweke ũcio. Naguo wa gatatũ nĩ wicĩre othe acio manyitanagĩra, Pauline Charo, ũcio ũngĩ etagwo atĩa? Chamo Jackson. Chamo Johnson, Jackson, othe ndĩmawicĩre thigũkũ njega na mwaka mwerũ mwega. Njoke njoke kũrĩa gwitũ Gatanga, kuma kũrĩ mami witũ Paulina Wambui wa Mwaũra, mami witũ ũcio ũngĩ gwĩtwo Elizabeth Nyakĩũmba wa Mwaũra, na mbarĩ yothe ya Mwaũra wa Gĩthima, mbarĩ yothe ya Njama kũrĩa gũgwĩtwo Igegania. Ngũngũgũ yothe, atumia, anake, airĩtu, andũ othe a Gatanga na andũ othe a bũrũri ũyũ matũthikagĩrĩria na magatwĩrorera, mũkorwo na thigũkũ njega, thigũkũ ihũrĩtwo nĩ umithio wa Ngai. Ririkania andũ kiugo kĩa mũtahi wa ti mũtahi wa kahiga, nĩ mũtahi kagui. Mamu wanyu kana baba wanyu, ona mũngĩkorwo mũciarĩtwo mũrĩ andũ 10, nĩ mamu wanyu wĩ ika. Tiga kũrora kĩhumo wanyu nĩ arainũkire na kĩrinda kĩa mamu wanyu, we ũkaiga kĩhumo nĩ ararehire indo. Mamu wanyu nĩ mamu wanyu na baba wanyu nĩ baba wanyu ta mũndũ kĩũmbe. Na angĩkorwo nĩma nĩ mũrĩ mũciĩ, tafadhali tiga gũkenanĩra na andũ angĩ anyu matarĩ na gĩa kũrĩa. Na angĩkorwo kinya neighbor no mũhote kũmwĩta mũgĩ celebrate, ihinda nĩ rĩrĩ nĩ tũkorwo tũrĩ atugani. No mũndũ aririkane nĩ kũrĩ na indo wagĩrĩirwo nĩ kũheana na imwe nĩ ciaku ndwagĩrĩirwo nĩ kũheana. Oya, thank you. Karibu sana. Kĩa kũheana tũheane, gĩa gũitigia tũtigie. Ĩĩ, ona ihinda rĩrĩ rĩ, andũ arĩa matemenyagĩrĩra rĩ, mweri wa 9 nĩ gũkoragwo na ciana nyingĩ Mweri wa iraciarwo. 9. Ĩĩ, koguo kwĩ indo ciagĩrĩirwo nĩ gũprotectwo. Ĩĩ, rĩu nĩ ciaku na nĩ ũhetwo rũtha kana nĩ ũgũciheana kana ndũgũciheana, koguo itua nĩ rĩaku. Yes. No tũragĩtwara ciana. Ĩĩ, thukuru nĩ tũracwa, na angĩkorwo no ũhote ũtige waikia akaunti-inĩ kanyamũ ga Nĩguo ya wega. thukuru, nĩ njega mũno tondũ thikũ ici nĩ ũrahota kũgucia ona wĩ kĩrabu no ũkagucia ũkaiga peweni nyinyi wote o ũguo mũigana. Mbere. Ĩĩ, waiga nĩkĩ rĩu warora kĩroko ũkoria ũraiga ndĩragũrire kĩnakĩ rĩu, ona kaba thimũ tũtigage mũciĩ tũgĩthiĩ kũu wamenya nĩ ũhũthĩra mbeca ciaku ũru. Kabisa, thank you. Nĩ tondũ wa mahinda tũkinyie hau tuma na gĩka ma mwaro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riũa rĩtietagĩra mũthamaki na ndĩrenda 300,000 kũhĩtũkĩra 137171. Andĩka ndemwa K, ikĩra 99 na nĩgetha noni akũne mbeca icio ũngĩcokeria nĩ ndereti na nĩgetha tũhĩganie ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework.